Juge tuli haha thoko ya Chaka, thoko nene muno na tukite haha na mucemanio tutumitwo ni mugathe president tukinyie ndumiriri kuri andu a Chaka ati matiguthamio nyumba cia itikumomorwo ginya thoko iri ya president aratwakira guku gwitu Chaka. Na ono nduria wagitukenia ni ati ni twerwo ati mugithi uria toni uracokio mugithi na ni ugututeithia muno ni guthondekwo checheni ya mugithi haha Chaka ati ginyona mirigo ni rikuagirwo guku Chaka, andu ni marikuagwo na makaigwo guku Chaka, koguo ni uthii wa na mbere ugukorwo ugituteithia. No kiria turakihoyaga na turahoire thirikari ni ati ona ithu tutiendaga andu aitu maikare haha tondu ni maraurirwo na kwina mathina maingi muno. Thoko ire kono ihanyukio na ni turarikanire na president na arauga ati kana igwakwo tuko na muthenya thoko iyo igwakwo na kahinda gakuhe muno gutigirirwo thoko ni yarika na ahuri biashara machoke kuria mabataire gukorwo makirutira biashara. Na thoko ire ni ratukenia tondu to thoko peke yake ni gukorwo na mafuriji kou nigetho na irio iria ciarehwo cia mugunda ciaga kwendio muthenya ucio ni irigagwo. Ni tugukorwo na bengi kuria thiini na bengi iyo igukorwo iunitwo ni andu aria meguku thoko. Ni tugukorwo na sako iria turandikithia iria gukorwo iunitwo ni andu aguku. Koguo na ahuri ya biashara matirithia ukomba mbeca kundu kungi marikombaga mbeca ciao kuma kuri sako iria gukorwo kuria thiini. Ona stage nayo igukorwo ro kuria thiini. Abdo boda magukorwo kuria thiini. Koguo ni undu gukucenjia itura riri ritu na ritu twacoka twakigia checheni njeru ya mugithire town ya Chaka ndinama iguthie ikurite. Na wa muico twire aria tondu kuri andu makinyagia ndeto uria itariri tumere ithue ni tunyitireire mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na thirikari ni imwe tondu kuri andu marageragia guthirukia kaundu ati kuri thirikari maita meri thirikari ira ruta wira itongoragio ni ng'ania na thirikari itararuta wira thirikari itonekaga ya president Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tumere atirire thirikari ni imwe iria itongoragio ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na ni tuonete maundu maria yikite tutire turarikirio maundu maria mothe tubataire gukorwo tugikirwo no ni turamenya thiko icio itigarite magana kenda ma mirongo ina na ithatu ni turamenya thirikari ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni agukorwo tunyitiriire na matura maitu makorwo makiagira. Njukire guku Kieni ni tondu wa kunyitanira na Mheshimiwa Kanini Kega tondu thina uyu ndurari guku tu urari nginya gwitu Murang'a na ndirakoretwo ndathie na ndirahoya muno mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta etikiria andu aria mararuta wira hakuhi na reria ria thoko na kuria gwitu Murang'a metikirio mathina mbere na wira wao to mararitwo mwime gwikinya muthenya wa ira umuthi mauma makorwo matari guku niguo reri yako na turetikania turenda ireri yako no ni kuri process na no hoye muno na hindi ingi thirikari magibanga kaundu makarigitanagira na atongoria aria mathini wa matura niguo magabanga andu matingirwo mume muthie na kwina school fees irabatarania na hau niho macaragio fosho wao. Koguo ni tukenete umuthi tondu president ni oigite andu arothe mereri-ini mabe maikare hau riria kiambia gwako ni makehera na muno makiria macererio handu haria mangithie kuiga indo ciao na thoko njega ona thoko ya kiriu na handu makorwo makiyua mbura na riua. Koguo umuthi ni muthenya wa gikeno tondu turona andu aitu ni meciritio ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na muno makiria ona kuona atongoria marugomete na andu ao. Muigai augaga ati hitiire gicinga nditiga gucina. Moses anakorwo magoti-ini na akoretwo magoti-ini maita maingi muno na maundu maingi niwe maundu ma kwireherera tondu riria wathii wahura mundu riria wathii waruma mundu ni uramenya bururi wa Kenya ni uri mawatho koguo gutwarwo igoti-ini na kana uri mubunge kana uri minister kana uri mundu wa Kenya ni bururi ukoragwo na mawatho na mundu ni aikara akimenyaga atiriri riria wahitia watho ukamenya ati nae ni ugucemania na watho na umagoti naguo ni tukumera tondu nao ni ta uri makururetie ene o makururetie hiti muringiti ni umacungite muno angikorwo mundu ni gutwarwo igoti-ini abathaire gukorwo agitwirwo na kahinda karia gakuhi muno. Angikorwo mundu ni atwarwo na uici kana ungumania abathaire gukorwo agitwirwo na mieri 6 ndeto ici cia guturaga magoti-ini mwaka tutikwenda. Angikorwo mundu ni ahura mundu na no ikezi ikoragwo iri njuru muno angikorwo mundu ni ahura mundu na ni uhoro wa ucio ndicira wa ugikara nginya thiko ona ndubataire kunina mweri ni cira ucio wa Moses Kuria no nyende uninwo na ihenya muno mathie igoti-ini gukirena kuheano evidence na tugie na kindu gitagwo conviction no ndingikoragwo muthenya we wanyitwo na ni wothire kuhura mundu ukambia kuga ati uranyitwo ati tondu uri wa murengo wa Tangatanga ndeto icio ni tunogetio nicio we wahitia cemania na watho nyuna ni Moses toni ari tumitugo tu twa kurumanaga angikorwo ndareiguithania ndaretikania na uria we urenda we ni kurumarumaga mundu ni ona ni hathi thimo-ini eno yakwa ndi message nyingi muno ndumiriri andumeire cia kunuma no nie ngakiigino tukimuhoyagira Ngai na tukimwira atiriri
Moses undira kanua ithigi tondu kanua kau gaku niko gagwikira thina-ini muno no menye atiriri uri wiki ha ndi aria twarugamaga tukauga ati Moses Yanga ni witu acha we wahitia thie igoti-ini kou nikuo guthie kuga kana igoti ni rio rigutua kana ni uhititie kana nduhititie no mundu ahitia mundu ni akue mutharaba wake njuge andu matige kuingiria kaundu gothe uteti. Moses Kuria ni murata wakwa muno na tirita ria mbere ya Moses Kuria kunyitwo nie ndanakorwo nake twakorwo borithi twakorwo igoti-ini ndire ndona andu makorwo Moses yanyitwo makamurira Rĩ ni ihinda rĩa mbere ndĩronire atĩ Moses yanyitwo turona mbũtũ nene muno ya teti magithi kwenda kumuruta na nĩ wega niĩ no njũrie borithi citũ tiganai nao na menda kũrara borithi reke imarare tutige gũtuĩka atĩ kaũndũ gothe nĩ siasa kaũndũ gothe nĩ siasa ongorwo he mahĩtia hena process na Moses tiria mbere kũnyitwo na tiria mũico kũnyitwo na tũtirauga anyitagwo no tũrenda kuga atĩrĩrĩ reke wanda uhoro hana ta wa mugongo na gutire mwana wanda na wa mugongo tuge gutire cira wa mugitonga kana wa muthini ogo ni igoti na rio rirumire njirere yagirire no andu matie kuhuthira ati kaundu gothe koneka marauga no siasa kaundu gothe koneka auga ni siasa reke watho urumirirwo na muno makiria tutige gukira siasa ho andu hothe rura riu rikinya handu mutumia wa mundu ora makoiga no uhuru watuma akiure riu koguo ni wega andu tunyitithanie bururi na ni turagwo ni kirikaniro hari andu manyitanite ni gukorwo na kirathimo nyumba ya Mobi twathi na mbere na kurwa kirathimo ni gutweherera na ni tukunyagio na ni tukurirwo twatigia thiko 900 riu na kindu citigarite niguo mugathehere giti-ini kirauni kiriagirwo riria ki haria no kiagwa ni ivati koguo ni wega andu mamenye ati kahinda gaka togu niko tunyiterete muno gukira mbere niguo tumenye maundu ra tungimatha tuingi muno thiini wa thirikari ino handu ha kuhura haria tungianengerwo hihi tukorwo ni tugutuma nginya andu itu makorirwo twathurirwo tu represent andu itu thiini wa bunge no tiguthie kuma separate na guthie kurehe ngui ingihoya andu itu Mount Kenya mwaka ni mweru wa 2020 na ni ndingeti njeru tutigecenjie ikinya twambie kwaria na mugambo mwe ta nyumba ya Ikuyu na Mobi niguo nari tumathire andu aitu makona kanya makauga ni twathurire na he kiria gia matureheire mathie kuria mathire handu haria tukauga ati turaria cia 2022 tukorio tire mwatureheire ki na gutire thirikari igiri ongorwo thirikari ino ni gwite tugwite kuma MCA nginya governor nginya MP nginya deputy president nginya president thirikari eka wega tugekirwo tiki othe koguo andu matige gwitwo ta kwina thirikari imwe iraruta wira ningi tararuta wira twagwa tugwete tuothe na twahituka tukahituka turi ithuothe.